Ndeto cia mwanya mũrĩ ũkomore gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ nĩtwacokereirie twĩna Gregory Muchiri tũkĩrora maingĩ megiĩ ũhũthĩri na ũtũmĩri wa ndawa cia kũrebia oro hamwe na njohi cia ibango, na tũkorwo tũkĩrora nginya kĩhonia na maũndũ maya mothe. Tũkorwo tũkĩrora kĩhonia kĩa maũndũ maya mothe nĩkĩ. No tũrathiĩ na mbere kuoya ciũria ciaku, ũraririkana ũrathiĩ na mbere gũtwarithia na namba itũ ya themethi nĩyo kĩbũgũ 721 inyanya kenda gĩbũgũ 311 kana thĩinĩ wa ng'enda citũ cia kĩrĩu nĩ thĩinĩ wa Facebook wangĩta Fred Kahora kwa Iko TV, tukorwo tũkĩta Iko Television. Wana waingĩra hau wambe o like the page nĩ ũkuona mbica itũ twĩna Gregory Muchiri, ũcoke ũikie ndũmĩrĩri yaku kana rĩendekithia rĩaku ona kana ũtwĩre nĩ itũra rĩrĩkũ rĩna ũhũthĩri mũnene mũno igũrũ rĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango. Ningĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ, we nĩ itemi rĩrĩkũ ũratema gũtigĩra atĩ maũndũ maya nĩ mahuka? Gregory haya mũndũ ũgwĩtwo Stanley Kanja arauga atĩ nĩ mũrutwo na nĩ ahũthagĩra ndawa na hamwe na njohi na mahũthagĩra mwarimũ no mũciari ndoĩ. Koguo ihinda rĩrĩa inũkĩte ena hard time mũno nĩ ũrĩ thĩinĩ wake, ũngĩmũteithia atĩa Kanja? Okay, haya gũteithia Kanja ndĩrenda aciari mamenye. Okay, wa mbere ona nĩtugaga tego na ngamwĩra atĩrĩrĩ, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ndwĩhithaga mũno, ũhana ta mũirĩtu agĩte igwe thukuru ũrĩa hithaga no ndagĩka mũico rĩrĩkia nguo rĩke atĩa. Koguo atanjĩtie kwĩyarĩria rĩ kana atanjĩtie gũkinya maki hau hangĩ rĩ nĩethe ũteithio. Ona angĩkorwo tarũ hau harĩ ona ũgwati tondũ maragĩtũmĩra na mwarimũ wake, no we mwenyewe no atue itua kuma mwena wake wika, tondũ no menye ona rĩrĩa ndawa ici kana njohi ĩno irathũkia mũndũ citimũthũkagia as a group, cigũthũkagia as an individual. Koguo nĩ akinyũkie makinya wika nĩ acarie ũteithio na nĩ egũteithĩka, na acarie ũteithio kũrĩ andũ arĩa mangĩmũteithia. Njiro arauga atĩrĩrĩ, twarĩrie aciari makorwo magĩthikĩrĩria ciana tondũ matwĩhokeire mĩtũrĩre itũ harĩ arimũ na ũndũ ũcio nĩ ũrehete warĩ kana ũrehete thĩna thĩinĩ wa mathukuru. Twarĩrie maraiga twarĩrie aciari nĩgetha nao aciari magĩthikĩrĩria ciana tondũ nĩwagĩa kũmũthikĩrĩria mũthenya wa mũthenya ũkorwo kũrĩa icera fulani nĩ ndirarĩenda kana ndĩra gũthiĩ thukuru ĩno, at least nona mwana ũcio abo mũthikĩrĩrie ona korwo nĩwaraha thukuru abo mũthikĩrĩrie. Nĩhekwenda mũciari athikĩrĩrie mwana wake mũno tondũ waigua tugaga atĩrĩ ũgĩkũyũ-inĩ ũkĩigua ĩkaya nĩ nũme, tau nĩ igua mũciari akĩrwo nĩ mwana wake ndirenda thukuru ĩyo, thukuru nĩ kũhana ũkana ũũ, mũciari akona mwana ũtarĩ ũgũrũkĩhie naguo. Aca mũciari nĩ agerie gũthikĩrĩria mũno na gũtuĩria tondũ niĩ nĩ njũĩ ciana geria nginya kwarĩria aciari cicenjio thukuru na magokanie makanjĩra thukuru ĩyo ĩna bangi na rĩu ndĩrona niĩ arĩa tũracera nao nĩ maranyua na rĩu ngwĩkora ngĩnyua, no na mwana ũcio nĩ ararora akona harĩa angĩerekera thutha-inĩ. No mũciari ũgathiĩ sometimes ũkona atĩrĩrĩ nĩ ararega kũigua gũthikĩrĩria mũciari mwana ũyũ wake, na rĩngĩ ũkona nginya nĩ haro yanjia kũrũgwo kũu nĩ thukuru ararega nĩkĩ na nĩkĩ, na mwana ũkorwo nĩ aheo kahanya thikĩrĩrio rĩ maũndũ marĩa araiga nĩ maũndũ mangĩmũteithia. Kwĩ maũndũ mwana atangĩra mwarimũ nĩ tondũ wa guoya wa maũndũ mangĩ nĩguo, tondũ tarĩu nĩ wona arĩ hinya mũno mwana gũthiĩ kwĩra mwarimũ kwĩna andũ maranyua bangi kũu, tondũ ona mwarimũ ekũmanyita na gũtuĩke atĩ na kũgĩa na acoke kũmenyeke no waiga nĩguo, kũgĩa na stigma ona no mena ciana nĩ cigĩka marivenge na no cigĩke na njĩra nyingĩ. No he mũciari no uge no rwathi kwa mũciari ga nĩ maheni sijui ndo thukuru nĩ njega, kwĩ maũndũ mangĩ mekagwo thukuru meru chini ya maji mũno, maũndũ mangĩ ona nĩ hinya mũno kũmenya tondũ nĩ tugaga atĩrĩrĩ ona ndawa cia kũrebia to nginya cinyuo atĩ wĩigue nĩ iranunga. Ndawa kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma gũcinyua tarĩu nĩ twaigire nginya ingĩ citiranunga na kwĩna roots nyingĩ mũno cia gũciĩkĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ na ingĩ matingĩmenya nĩguo. Koguo nĩ hagĩire mũciari athikĩrĩrie mwana tondũ ona ndagĩka ya mũico ũmenyerera mwana ũyũ anjia kũrĩa thĩna ũmenye nake nĩ anjikajia kũrĩa thĩna. Koguo mwarimũ agĩtema itemi rĩake ona mũciari nĩ atema itemi rĩake tondũ nĩwe hatirĩ mwana mũciari ũkĩgĩa mwana atĩ agatuĩka maithori kana agatuĩka thĩna. Mũciari wothe agĩa mwana agatuĩka kĩrathimo na mwana ũkerũgamĩrĩra. Koguo ĩko nĩ wenda mwana waku agatuĩka kĩrathimo na erũgamĩrĩre na agũkenagia mahĩndĩ ciothe ndaganakorwo mũndũ wa kũrwaria ucaci na kĩ. Thikĩrĩria mwana waku thiĩ na ũrĩa arenda angĩkorwo nĩ kwagĩrĩire, no harĩa ũrona hatiagĩrĩire rĩ ikarai thĩ mũrĩ erĩ na hendekana mũndũ ũngĩ tai mũdelegate muone we forward.
Mundu wetwo Jane from Ruiru arauga thank you very much Kahora and Gregory for the show. My husband is becoming violent nowadays. Does it mean that he's using drugs? Haya, thini wa maundu maria turoraga nigetha tukirore horo wa ndawa cia kurevia. Taru gukorwo na mood swings. Ukoragwo wi undu umwe. Mundu gakorwo tha ingi ni mukenu, tha ingi down, tha ingi ukona ni mundu muraria wega, tha ingi ni atwikire violent. Ndenda guthikiriria ni arehire fujo. Na mostly andu acio marehaga fujo, makorwo makirehe fujo na that kind of bitterness. Ni andu matumagira indo ta bangi uguo. Tutireiga ati no nginya urakara ni undu wa bangi. No yona hema no hakorwo hekima maundu maria akimwikaga kana maria muonagia agatwika ni arakara na akanja gukorwo na maundu mau. Koguo ni tugaga atiriri to nginya ati mundu arakara ni getha ati to mundu wothe warakara kana akorwo na mood swing ni ahuthira drugs. Ni he maundu mangi tucokaga tukarora. Taru mundu to cio ri uratwikorogo no yagirwo ambe arore maceragana niguo ambe arore company ya muthuri ucio wake acoke arore taru kwi maundu mangi ungirora wone taru physical changes iria anjia gucenjia nacio urore kana mihuko-ini yake to ni urakihura nguo ni urakora to fego guo kana to nyamu taru mundu wa bangi kana mundu wa thigara ri ukihura nguo ciake ona urotanie mihuko ri ni ukoraga to nyamu tu twakira twa bangi kana twa thigara either filter ona ti filter muno tumetutu tu twathei tu tutithiraga tu ona hindi ciothe ni ugutukara ni ukorora wonekana nguo ciake ni zakona tutorima to heya heu no murore ginya kiromo nona kwi maundu maingi ungirora wone mundu ucio ni into drugs ni getha ucoke umenye uria ungika ni getha ateithike. Koguo mood swings icio ri tutikuga tha ici ati ni cia kiria ma bitterness mauna ki tutikuga tha ici kana ni cia drugs no ni ciukanagia no horo wa ndawa cia kurevia na no ukene gukorwo na maundu maria areka atia arona na kuuja kana maundu maria uramwika we mwenyewe. Okay. Mose aruga atiriri brother yakwa akorwo muhoreri muno na ni wa kanitha muno no riria arokire mid term ni araria muno toko ni ahuthira ndawa na njohi. Okay, ucio no undu ungi ukonaga mundu ni mukiri, mundu ni muhoreri, mundu ndari story nyingi no ukona mundu ni anjia kwaria ru ni kwa story ni ciukire na ki hari o kiundu kiria kia mwika atia kira mutwaririri kira mudrive kwaria kuhu nona. Koguo hau ri ona ho ni turore kana iyo no sign imwe igi ya gukorwo mundu ni ahe kindu aratumira hena kindu aratumira gikamukenia muno gigatumaria muno. Koguo hau ni magiro marore makiria na kungihotekeka ri athie eko drug test kumenyeke niki. Okay. Ngokihoga muroro komode ni wakorwo gitomukira njira njega muno na ni wakorwo kigwa maundu maria ungirume nigetha ukorwo ukimenya mwana waku muthuri waku sister yaku muritu waku ora hamwe mamu wanyu kana baba wanyu kana ambite gukuruhania thini wa maundu-ini ta maya wakoraga ati thikũ ici ndarainaga no ni rĩu thikũ ici ni araina muno ona kigoco kimwe Gregor thini wa nyumba Tikoja ugire ati mwana uyu ngena maratumira kiria muno no kore mutumia ndaragocaga mbere uigue ndro yake ndukiguite kundu ukima ngwataniro ukore hindi cio ni araina muno ni ukora utwiri we are not in a situation ya kuigino maundu katiguo niguo tondu tariri tau ni tugaga atiriri angikorwo wina mwana kana wina mundu rahuthira ndawa cia kurevia thini wa nyumba yaku ri ni ta bomu i nyumba and you don't know when to explode. Tugacoka tukaiga atiriri we wikara na mwana kana muthiro rahuthira ndawa cia kurevia ri ona we danger ine ya gucitumira ona ni citumiragwo indirectly. Taru nie ni njui mukurino waheagwo bangi ni mwana wake mwana kio cio ni handu ndarutaga wira twarutaga nake riu ni ari munyui bangi muno riu ni athiaga gacamukia agatukania na indo ingi akanyuaga ta ndawa riu ni oragio ni nyina niki giki mwana wako turagwo akamwira ni ndawa ya kuhoreria mahindi naki riu riria nyina na ni mukurino anjirie kuhuthira nyamu akianjia gwitia gikombe ni ukene akienda kukihorera ta muruwe kigutho gikombe akiamba kinyua kia mbere na ni akorire mahindi na ni akigune ndawa ya mahindi ni ndirakwira uhoro wa itura ri na guku gwitu
akihura gikombe ndagika cigana ona akimwira mwana wakwa ndawa yo ni njega na riu ona riu ni ngumie ni rahoreria ni ratuma njigwe njiganire na riu nginya uria nguiguaga riu ndiraigua na nie ndirona kaingi kumenyua ingi menyua kaende ukanjuke wega biu no na riu ona mwanake angiagire nyamu ino nyina nwe wamuragia niki ndawa ina ku nona nyina aheirwo bangi ni mwana atekumenya na githia gituika addicted ati riu nginya akimiaga ni aramuria ndawa ino iko nona koguo ni twagirwo twimenyerere muno tuge for example ni mukuri no aremo ya line kana riu urenda kunjira atiriri mutumia ucio riri anyua nyamu yo rucine agithie kihunjo-ini rwe cia murugire wake murugire wake angi agwa ni murugire wina gikeno kiingi muno andu maigage ni roho na ni roho ngi wikirirwo ni indo ici thiini wake koguo ni twagirwo twimenyerere muno nginya indo iria turarugirwo ni andu amaratumira indo ici na to ici mararuga nginya tujuici tutu wonaga tau nderaragia na mwana ongi 15 years mwana wa miaka 15 aingatitwo thukuru agoka akanjira nyina riu ni aragikana nitugaga atiriri ona aceri matige gukanagira ciana cio uria tondu mwarimu uria araiga ni kaundu akoragwo nete ukona muciari aroka akiuga ngome ya mwarimu ingata mwana wakwa ati ni aranyua bangi ki no igwa riu maundu maria maroka ofici namo no athima mwana ukona mwana oni anyuite bangi horo wa biu ukona riu na mwari nginya ni kumakara maka taru mwana ucio ukaigwa ni araiga atiri ni ona ndanjire ndi class 7 muciari akaigwa kugwa no aramukanira ukaigwa muciari akiuga na ni ndonaga gikona nona ni ndonaga ona nona ukaigwa mwana uyu athiite ruto ni secondary ri na ni muiritu ndari horo wa muiritu ukona tondu wa ibiriti na kigukua kuna gwakia miakire kwina cookies maragura magithie thukuru cirugitwo na bangi cookies kwina ya 200 na kwina 150 na kwina 100 icio nicio maragura ru magithie thukuru ukonaga mundu ni aria nyamu icio aratinde mukenu ukona mundu maundu mari na moruti maundu nona koguo riu njira indo ici ni cingihire muno na unless tumire tuhurane na maundu maya tuire ciana uhoro wa mana tuire ciari itemira magirwo kunyita ni guthire muno okay nginya ni gukinyite ikiganda gikahingurwo ya kurugagira arutwo mithuguti ina bangi eni na ikuo nugu na ndikire muno ndikire mingi muno ona mwiritu ucio akinjira riu tugatwenda kekera gitu ina nyina agatwira na no ndimutware kuri andu atatu aria maciendagia gwitu na thukuru agatwira kwina andu ta 100 mararia cookies icio eni koguo na wani na hena ungi urakuhe mwathani ni kuru okay ngire kuri kihoni kia maundu maya mothe niki tutanamba guka gwikihonia ri te twambe tucoke haria he njohi-ini turori atiriri he handu mundu akinyaga ukenda gutiga njohi ino ukaremwo okay ugakinya handu ukona maundu maria mothe wonire kuri ugerete ukona ti uria weciragirio kiambia ukona ru muture ni uthinekanire ukauga ndikunyua no gwikinya muthenya uyu ungi ni uthire kumicaria ukaigona ndona mbia ndikuthi kugura no ukona wona mbia ni wikorire kuo ukona mundu ni igande egukoma ona atanyuite ukona mundu ucio ni arokira thaa 8 guthie kumicaria tondu na kuo ru no atwikire undu no ingirire thiini waku ugituika withakame-ini taru ni tugaga BAL blood alcohol levels igakorwo iguru kana BAC blood alcohol concentration igakorwo iguru ati ona ciĩga imwe ciaku cia mwĩrĩ cikanjia gũfunction rĩrĩa ci adasi na kĩndũ gĩkĩ thĩinĩ wakĩo ugathie ugakora tau ni tuonaga kwina kiria ni kuri neurotransmitters korwo thĩinĩ wa mũndũ tau kwĩtagwo dopamine irehaga that sense of well being uria mũndũ aiguaga wega na kurehe gĩkeno naturally ukona ni mwĩrĩ ni uthiaga ugatiga guproduce tondu kwina ikeno ingi kirarehwo ni indo iriku ni indo ici ni irarehe ikeno ingi ugakoru irarira na area foreign nikio ukora mundu ringi ndari na kindu tabangi na ndari na ugakora mundu ni ethikire no riria agucia kana anyua kindu giki ukona gikeno ni gioka to nyamu ni yatwaro thiini wake ugakora ni kuri withdrawals ukona mundu ririaga ni anjia kuinaina ukaigwa mundu nginya ndarahota kwaria ukaigwa mutwe ni utwikire blank mundu ucio ndagike ngi athia gucaria
ugakora mundu ni aragia henya mwingi twitaga DTs kana delirium tremens ukona mundu ucio arainaina na kuigua mathauti hallucinations na andu na kuona maundu mangi matari ukona mundu ucio ni aguthire gwika atia gwicokera taru kwetha nyamu icio taru ukona nginya mundu akiendaga ukona ni kuremire tondu ru nginya ciiga imwe ni iregire ku function ukona nginya mundu ni anjire kuba maguru kwa andu akinya mundu ukona ru ni guthukanire higo ni ithire ukona mundu ni anjia kaweru kangi na kuhana kunora kuba uguthio na kaweru kangi kena ta karedi uguo andu ingi makaiga ni kunora no mundu ucio ni gukua rakua tondu ru higo ciake ni ikoragwo ithite geka atia cikarehe bara no ru ri ona guthiite through maundu maya mothe ri njohi ona ini riri hiu ri no haha ndu rikinyaga rigakorwo ini ni regenerate kana ihenya muno treatment ingiciko kahinda karia kagirire no handu ringikinya ugerie kwiko repair na riki atia rege no kuri kihonia kia maundu maya mothe ona ukinyite level ya njohi treatment yekuo na treatment iko ya available kwi mundu uria wina ki wina mumunyiti guoko kana mundu uria wina that kind of willingness tondu sometimes treatment ya maundu maya ni koragwo expensive totaru ungirora ri thini wa Kenya tigana ni ta ithu turoka guteithia nduri na community based organization ici ino itu ri ugakorwo kona rehabilitation ine na raithi ni kuma 60,000 na rehabilitation yo areha 60,000 ri ugakora kwina ndawa ingi wagirwo kugura kando ugakora nicirakinya 80,000 ni family cigana cingi afford na ndoguikara mweri umwe ugakora family nacio ni irahinyiririka cikendia properties cigeka atia nigetha undu wa treatment ici no ugakora ringi kungiona kuria kurathio cause now people are out to do business kwira andu matekaga advantage ya kiundu kiria gikwo gwika business ugakora ona mundu ndeguteithika ugakora mundu ni aguko kana ukore ni ekire atia ni acokire kuria koguo no nitukiugaga atiriri nitukiuga na kone treatment iracio ni cario kuria kwagirire environment iragirire na kwi professionals iramagire tondu njohi wa mbere ni kuri kindu gito detoxification mundu ni athiaga therio system njohi yothe ekeherio ekeherio ruaga corona ngikone guthie kunyua fresh ni kuri program ira mundu acokaga kaigerio tondu ni twaigire atiriri uhoro wa njohi kana murimu the disease of alcoholism now kire njohi kana alcoholism is a disease ni taru na ni twaigire ni thukagia biologically neguo ucio ni uhoro wa ini na brains na kina gastrointestinal system socially ni thukagia muikaranirie waku na andu aria angi othe meko aya tugacoka tugathie tukona ni rehaga depression tondu mundu athie uranyua njohi muno ni athie akanyitwo ni depression ukonaga mundu uyu gikeno giake no onire kundu kuriku ukona mundu nginya ni kwi angi mathia ukona nginya ni anjia gwitenga na aria angi ugacoka goka spiritually mundu ni murwaru ni oranitwo nginya na ngai wake akajia kuona mathina make na ikeno ciothe ci njohi-ini koguo kumurehe ningi kwi ngai oke gwitikia kwi maundu ni kuri kundu kungi ungitwara mathina na matuike ma gutatuo tiga njohi-ini na drugs-ini nona koguo ugetha treatment no kwenda treatment irarora maundu mau mothe na treatment na tugacoka tugakona ni kuri na 12 steps iria tukinyukithagia andu nigetha meke atia matigane na njohi ugacoka ugakora ni kurendekana uhoro wa individual counseling individual counseling ni iteithagia mundu muno tondu kwi maundu maria mundu makiria mundu na theinie maundu akoragwo ekirire wika no nionaga mundu uramwenda mundu arahota gushare nake maundu maya nigetha magoka murigo ucio uhuthite tondu wathikiriria andu aingi me thiini wa alcohol makona maundu maingi mekindirite na ni akoragwo agite mundu wa kwiyaurira ugacoka ugakorwo ni harenda uhoro wa group counseling riu ni group ya andu mena thina umwe ucio ni muthina wa uhoro wa njohi na riria urandiru na group ni ehonaga na ihenya muno tondu ni ikona kindu twitaga inspiration of hope ugakora mundu uria ri ecoba mieri iri ugakorwo nake wiki koguo ni ekuona atiri akorwo ni aratobora wiki mieri iyo ri koguo nani ni njiki atia agacoka agakora mundu tani wina miaka 8 ecoba agakora angikorwo Gregory ni amikire ri nie nani no njiki atia no make ugacoka ugakora ni kuri na family therapist family ihira as a unit mundu arari murwaru thina uyu ri ona family irari ndwaru na tutingihonia mundu atuthondeke family tigo itariki koguo na family ni endaga igathondekwo uria gikatia makahonanira ugacoka ugakora ni kuri indo ta life skills
mundu uyu ri arari na thina wa marakara mundu arari na thina wa stress na anger ku manage maundu maya mundu uri atiga njohi ri ndegutwika muraika kana ndeguthie kuria korwo ati gutire na mathina kundu kwa ni ari irakaraga mundu ne nyitagwo ni stress mundu arikaga atia riria maundu maya moka ugacoka akora communication no nginya ithondekwo aheo communication skills tondu mundu ari araragie kuria njohi-ne na ndawa ici ni maundu maria maragio ni maruna no turika na irumi mundu no nginya aturino ru how communicate na njira iria yagiriire kuria na kuria nja ni gukoragwo ningi na maundu ta discharge planning riria mundu arathie kurikia treatment yake tondu mundu wa njohi agithondekagwo mieri 3 uguo mundu uyu ri ni arenda kuma guku arathie ku family ningi yuke mwaje kwirana mundu uyu no enda gwika uu no family mukanjia gucokaniria hau ni makiaragia ni thina no tuhote kana tutingihota no tugerio nona tondu mundu uyu ri decision making enda gutuo pattern pencil tondu mundu mutikamu make decision ati mumu tondu ni akafiu na ni nyo ka blame no mundu ru etwikite part na ukaiguithanio na agetikira mundu ucio ri ari wakaga hard or hida ciothe ku make sure ndana mureti down niguo ni agwathi uria arenda koguo treatment ni ikoragwo na maundu maingi muno na mangirumirirwo mothe ni ko successful ni undu uria wangenia muno hari treatment ino kuigua ati mundu he kiria ikagirwo ya guthambia yani undu kiu gikehera thini wako na kengu njuge ucio ndu wa bata muno na ni undu uria andu aingi matoi tondu ni ma mundu ni agereire gutiga kuigua muto ni urakuria ni ngarire icio cietagwo withdrawals na ni njuru kwi nginya cingikuraga ta conversions ri ni cio igwa ciuragaga andu mundu atiga njohi yo rimwe ya koguo hatangikona uteithio hakuhi wa rutwa mundu ta ni uramenya ri mundu ni akuaga otukiuga ni guthaitira koguo no twire nginya taru ni tuguna nima ahunjia na ni itemi yao muno mukahunjiria mundu urari muriu na ukakimwira agitige njohi no ngwiciria he bata muno itane tugena na andu ta inyuĩ muramenya maundu maya na muna center ta ici nĩgetha mwĩre atĩrĩrĩ mwanake ũyũ nĩ arahonoki kana mũthuri ũyũ nĩ arahonokire na aratũmagĩra njohi no ambe ũrore aratũmĩte gĩthimi kinyite nginya ha nĩgetha tũmenye hihi ũrĩa kũhota gũtiga ngwĩciria nĩ ũndũ wa bata mũno kana tiguo koguo nginya makanitha-inĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩnyitana ngwĩciria nĩ itemi rĩo mũndũ o mũndũ agĩnyite itemi rĩrĩ rĩake mundu ucio uratumira indo ici no akorwo agiteithika kana tiguo taru ona no wonaga hindi ingi ukona taru mundu ni atiga njohi no kona mundu ucio ni dry drunk ni kuga atia urona mundu ucio ndaratumira no maundu maria namo na mitugo ere namo ni makirite ma mundu muriu ndu kona taru kona mundu nginya ni ahonoka no maundu maria enamo nikio wigwa treatment ni kindu kia bata muno tondu ithiega guthondeka kundu guothe ukona mundu ucio ni atigana oka mundu communication yake ni njega angikorwo ni yani ni mwatende miena yothe no ti kwatende tu mwena omwe ati ni arugamira uguo kwina mathina maingi muno hau gatagati-ini makoragwo magika ati megucoka mamugie tondu ona family yo yenyewe ri no igwa ni renda akuhonera o hau na family yo ina kironda we weka ati koguo horo addiction kuhonia it's a big process no aria marumira process ira ciagiriire kuhonagwo wega biu family igakorwo na thayu na nginya society yothe na mundu ucio akaiyukio mundu ungi thiini wa society mundu transform na mundu ru ugiteithia ndi kwirani ni njitagiro ru nginya mohiki nginya committee ni ugo maundu ndu etagwo we makuona makora kwari kuru Gregor cigo ciaku cia muico na turi hau ukiuga cigo cia muico no nyende ha waigua horo wigie mundu gutigithio ni kuri family igua atiri iraigua ruo ikigua atiriri ni mwatwira tumutware thini wa treatment na nirakihoirwo nirahonokire na niratigire umere fata wa gutuma kana wa kumutwara kuruta treatment nigetha ona makihota gukihona mari yothe matige kuona o hathara tondu na magithite ni area nene tari family anyu gitara hathara ire yathiite tu reke ngwire na njugi undu uyu njuge kanitha ni tamite mire ayo na andu aya angi nao taru ta ithuĩ tutemite miritu no amuhoera ni atiga njohi no party area nene hau ni 20% kana 15% hate moitemi party area nene 70 kana 80 no irio thini ucio rio thini wake na chances ona cia gucokera njohi ciko si very high ona ikonde gucokera mundu ucio ari ona mathina maramuria maingi ningi no wone mundu ucio tondu ni mask na kiugo kiuhonokia ni across gwe kindu kingiru areto magira tiga njohi unaone mundu ucio ni across na njia kuhuthira indo ta fagi indo ta kupe maundu ta mau
koguo rĩrĩa ona tweka atĩ rĩrĩa ona mũndũ atigana na maũndũ maya kana eka atĩ mũndũ ũcio nĩ athiĩ bado treatment nĩgetha nake mwena ũcio ũngĩ nĩ athondekwo kĩroho mwena ũyũ ũngĩ naguo thondekwo. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe mũndũ ũngĩenda kũnyita na hũrĩre thimũ namba yakwa nĩ 0704 525 568 o rĩngĩ nĩ 0704 525 568. Ngatho cia mwanya mũno Gregory na wĩcokere kũrĩ mwana wa Kiambu korwo kĩngeithanĩria no mere tumendete na nginya andũ acio ũrakorwo gĩtungata ona nĩ mekũndũmĩte makanjĩra ndakinya andũ a Hadi Treatment Center othe makanjĩra wakinya ũgeithie family ya Gĩkũyũ TV no mere nĩ marutaga wĩra mwega tarũo na ithuĩ mũthĩ ũguo twĩ haha hatirĩ lesson irathiĩ na mbere me TV-inĩ nao magĩtwĩrorera magĩtũthikagĩrĩria. Kahinda gĩa gũkorwo tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao nĩgetha magakoragwo me mwena ũrĩa ũngĩ twakorwo twĩ nao nĩgetha magatũcokagĩria niĩ mũtũrĩre wakwa ndatũmagĩra gĩkĩ ngwĩciria nĩ ũndũ wa bata mũno nĩgetha tũhote kũgacĩrithia tabarĩra ĩno na ũhoro wa ũrũi na kũhukia ũhoro wĩgiĩ njohi na ndawa cia kũrebia. Nĩguo ona hena gĩkundi kĩngĩ kĩyumĩrĩtio kũ kĩrigiti kĩana kĩmegũkinya 70 twĩna tũcemanagia nao rĩu ira mũthenya wa Monday o kuma thaa 11 nĩ merutĩire mũno nao nĩ ndĩramatwarithia ta outpatient na nĩ mekũhota gũtiga ũhoro wa njohi na ndawa cia kũrebia na ũrĩa waremerwo mũno tuona nĩ tũramũtwara treatment wa inpatient. Gũcio tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na Ngai wa moko kũrathima athiĩ na mbere gũkũhe ũgĩ na makĩria mothe ya kũgitĩra tondũ rĩrĩa wambie kũrũa na ũndũ ngwĩciria he maũndũ maingĩ mũno meyumĩragia nĩ maingĩ Ngai arokũhitha na mũroro kwa mwende Ngai wa moko kũrathima ũgĩ na hwaĩ-inĩ mwega no ndĩ na haro ndigatige kũrĩ endia agũri arĩa magũraga ng'ombe ciene mwana wareherwo nĩ mũrĩu mwana wareherwo ithanwa banga kahiũ thaburia kĩndũ gĩothe kĩrehirwo nĩ mũrĩu nĩgetha akorwo thimiti tũigua nginya thimiti ĩkaiywo ngũrwe kĩndũ gĩothe kĩanatũmirwo nawe mwendia nawe gĩtang'a ũrathiĩ na mbere na kũtwarithia family yaku kana kũrera ciana ciaku kana gũthomithia ciana ciaku na mbeca cia njohi cia kũrebia cia njohi cia ibango hamwe na ndawa cia kũrebia. Ngai ndakareke ũkome mbĩrĩra-inĩ ũtacahĩte ũrĩa wanacaithia arĩa angĩ ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo menya ndũkaneke ũrĩa ũngĩ Ngai nĩarĩhanagĩria ithuĩ no tũremwo kwĩrĩhanĩria no nĩ kũrĩ Ngai ũrĩ matu-inĩ na wona oka gũcũthĩrĩria we kĩrĩa ũtonga ũcio gũtigĩra ciana ciaku wamatigĩra haro tikaba ũkĩmatige moko-inĩ ma Ngai tore njuga ndaugire ndikarĩa thithi no yene atĩ nĩguo ndigĩre ciana mũthithũ ona kaba kũmatiga moko-inĩ ma Ngai. Ngai wa kũrathima ũgĩ na hwaĩ-inĩ mwega Gĩkũyũ TV mũrũ wa Mũgĩkũyũ ĩtagwo mũrũ wa Ngwĩna Kahũra tuma thĩinĩ wa tabarĩra ũngĩ no menyo twĩna Gregory Mũciri tũkĩgeria gũthaitĩra rũciũ rwitũ makĩria kũnina kana kuhukia ũhoro ũyũ wĩgiĩ njohi na ndawa cia kũrebia. Kĩana hwaĩ-inĩ mwega tũkwendete. Thank you.